Kũringana na gavana wa igũrũ ũtungata wa atumia ũrĩa ũheanagĩrwo kũhetũkĩra mũbango wa mama gũkũ CC wa ũgima wa mwĩrĩ George Karoki akiuga atĩ itanya rĩao nĩ kũnina kaimana ikuũ cia ciana cia tũkenge kana atumia makĩheo ciana. Twĩna program ĩretwo mama. Program ĩyo ĩgũkorwo aya community health workers magũkorwo moete register mũtumia o wothe erigĩrĩirie kũheo mwana atuĩkĩte better aukorwo andĩkĩtwo akĩroragwo nĩ community health workers. Na rungu rwa mũbango wa mama atumia nĩ marĩgunĩkaga na njĩra ciothe cia gũtwarwo thibitarĩ-inĩ makĩria ihinda-inĩ rĩake rĩa kuohoka rĩakinya, marĩhi ma motungata maya makĩrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari ya kaunti. Barora system makona nĩ ngari ĩrĩkũ ĩ available ĩ hakuhĩ, ngari ĩyo ĩgathiĩ mũciĩ ĩgakua mũtumia agatwarwo thibitarĩ na thirikari ĩkarĩha taxi atekũrĩhio ona ndururu. Ĩyo nĩyo ĩretwo mama program. CC wa ũgima wa mwĩrĩ George Karoki augĩte atĩ arigitani a kaunti ĩno nĩ makoretwo makĩheo mathomo ma kũmateithia kũhonokia mĩoyo ya atumia oro hamwe na twana twao oro hamwe na thirikari ya kaunti ĩno kũgacĩrithia mĩtaratara ya motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Tũkoretwo twĩna improvement no gũtekuga nĩ tũkinyĩte mũico nĩ ũndũ nĩ tũkwenda kuongerera efforts citũ towards that na nigetha to reduce almost to zero gĩkuũ kĩa mũtumia ũrĩa ũngĩkorwo akĩenda kũgĩa mwana. Ũndũ ũrĩa tumĩte tũkorwo twĩna that improvement kana twambatĩrĩtie ikĩro icio nĩ atĩ nĩ tũkoretwo na kũthomithia marĩgĩtarĩ aitũ, nurses and doctors ũhoro ũkoniĩ ndeto cia kũrigĩrĩria gĩkuũ kĩa mũtumia ũrĩa ũkwenda kũgĩa mwana. Aninya wĩra nĩ abithaa rũhonge-inĩ rwa ciana na nĩ aratarĩria mĩbango yao ya kũhonokia ciana na manyina makĩria thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya. Mũhatĩkano gũtikoragwo na mũhatĩkano na kũringana na ũrĩa warĩ hau kabere, na still harĩ ũndũ ũngĩ wĩtagwo kangaroo mother care, twana tũrĩa tũciarĩtwo tũtarĩ tũkinyu mena rumu ciao na itanda onao ciao. Nyawĩra arauga atĩ nĩ mahotaga gũthima ciana cukari, kũmatungata na rĩera rĩa oxygen angĩkorwo mena thĩna wa kũhuhia. Matũthomithirie ũrĩa tũbataire gũkorwo tũgĩtangĩkĩra ciana, na oho nĩ matuongereire macini ta iria citeithagia ikĩhũthĩra oxygen no nĩ irĩ na ũritũ wa kũheana oxygen ĩyo na mwana nĩ ahonaga na ihenya, na ningĩ no twaheirwo macini na tũgĩthomithio ũrĩa tũngĩhũthĩra gũthima mũigana wa cukari wa mwana, na nĩ tũhotaga kũmenya rĩrĩa cukari wa mwana ũrĩ thĩ kana rĩrĩa ũrĩ igũrũ, na nĩ tũhotaga kũmanage. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.